लेकिन अब तो क्यों ना कहना तो भी कोई ते आका आ रहे हो लेकिन ता ओके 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 क्या क्रिया कोई बोलना रही हो ओके करीब सा यस Nena geretie ukoiga wega no emoiretu yo roigana kuona omena madharau hate getomi gikoyo dahitetie riria wigiire njokana riwa nawe thiraga ndarua maundu makuwe riu ni maneema gitige kwiyukithia aitu wiraine atene tusuri niuretha wira wakunendarikirie mangianzia maange keritu wetindike maisa ni maku ruu rwitagwo tiga kwiyukithia Eu ni ndaigwa he mundu re ukithia. na mundu royo re ukithia wira ni. Ni ndaigwa he mundu re ukithia. Na kire ni woka. Ndagĩrĩirwo gũka wĩra inĩ ndagĩrĩirwo na bata ĩyo rĩu aikare kũ atige gũka tondũ barendekana matũra mũndũ ũrĩ kũrĩkia mwarĩkania nake nĩ kũrĩkania ũguo nĩ wona mũtiratwarana mũtiratwarana rĩu mũndũ athiĩ na njĩra ciake makere ndarĩkie ũguo rĩu ũguo nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa hihi agwĩkire ũkĩra mũndũ mũtingĩtuma thabarĩ thabarĩ yanyu nake ndĩngĩrĩka nĩ gastorĩ keho ka mũrata wakwa ndaiguĩte akĩaria ndeto ta icio rĩu akĩaria rĩu ngĩigua ndeto icio nĩ ciakua mũno tondũ nĩ mũrata close kũringana na ũrĩa aheire rũgano rũu ngĩigua rũgano rũu nĩ rwakua mũno na ngĩkinya handũ ngĩrwĩciria mũno rĩu ngĩrwĩciria noguo ndandĩkire ngĩkora nĩ ndandĩka rwĩmbo na nĩ rwaingĩra rĩu ngĩkora ndĩramũ tondũ nĩ ndĩrwo rĩu agĩũka njamba ĩno akamĩona na makonana ndeto icio na mũndũ ũcio nĩ akũigirie njamba ĩno ũhoro ũcio ndũrangenia rĩu ngakĩmwĩra atiga kwĩyũkithia rĩtwa wĩra-inĩ tondũ ndarakĩbatarania kũrĩ nĩ arenda wĩra na rĩrĩa akĩrĩ kuo ndakĩendaga wĩra ũcio rĩrĩa ndĩ na bathi ya gũkorwo atĩ nĩ waheo wĩra ndarĩ na wĩra ndarĩ na wĩra wa wĩra no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na wĩra wa wĩra nĩguo aroka kũũria wĩra gũtarĩ na wĩra wake nĩguo ndagĩa na wĩra wake na hĩndĩ ĩyo nĩguo aroka gũthũkia ngoro ya mũndũ ũyũ ũguo rĩu ũkona rĩu mwĩrĩ rutiga kwĩyũkĩria gwitũ wĩra-inĩ ũgĩũka ikaro ikaro ũkũrĩa wĩna kũu na kũu orera ikara na kũu wĩrona nĩ ũmũthĩ nĩ moto ũmũthĩ nĩ fire noguo nĩguo kũrĩ ũmũthĩ ngwĩrire tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩra aini na ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩra iheo na tũgũkũ nĩgetha tũkũrie kĩheo kĩa mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ wona atĩ tũtirĩ na ũbaguzi wa rangi hatuna ũbaguzi wa rangi nĩ yeyote ambaye yuko na talent ambayo haijapata nafasi ya kuonekana katika dunia tunamuleta hapa ndani ya MTN TV na tunamuleta katika show hii ya usikate tamaa kwa sababu bado liko tumaini.